munganga kore iguru ekoneka isagarukita ewika shining very bright. Yes. That is Jesus. And then the scientists tell you that is a planet. He was not feeling well. Yeah. And they thought wale kwe maundu magukoraga ciana ciake ri ciaingire thukuru last week. Yes, last week. And then mutumia wake nake ri ni akoretwo atari wira for the longest tondu ni amuigeire biacara igire akikaga atia akihingaga ugake haragia uthira jigo iria njega muthuri retogita hatu na hari utumia ugaga ati ndari rokaga agatinda hau angethetie taguo riu akiharagia aya amuigeire biacara igire akiharagia riu memucie na andu aya ni mukombora ni gukombora makomborete handu guko twitaga flati. Yes. So he was calling me and telling me kana kunjuria atiri what is he supposed to do. Nwanyita tondu riu iheci akaigiriri ati muthenya wa ira igithaka ri ni iroragire ngari yene windscreen. Nwanyita ngari yene ki windscreen no windscreen no riu nake akiuga na ngari ino igikate kiuragwo windscreen ri nake mwene ri ndathiaga nayo tondu anga ni yekire atia ni athukire tura parking tura parking ri yekire atia ni athukire riu thina wake ni atiriri ciana ici iroragire ngari ino windscreen kiati kindu mathaini mathaa ithano guo cia muthenya niguo irekire atia iroragire na the wife aragia na report na arerwo ati ciana ni cieka atia ni cioraga ngari windscreen ngari gicicio ina giakua na ni iheci akaigiri wanyita arahuragirwo kindu thaa 11 hwaini riu ni mwene ngari kumuria atiriri ni ukiiguire nake aramwira ndiikite atia ndiguite nduri urerwo atia tondu riu ri ciana cioraga ngari ri kiateka ni aretire nyina na areta mwene ngari onake mwene ngari agatitehe kundu athiaga nwanyita arari oku na manake onore gweka atia gwaikara riu akaiga atiriri the lady or the woman or the wife ndanona bata wa kumuhurira kumwira ihe ni ciekire atia ni cioragire ngari gicicio na riu arahurirwo ni mwene ngari thaa 11 na ngari ekuire gicicio o thaa 5 cia muthenya na kihindi riu ati ni hindi arainuka mucii nigetha athie agethe ki thayo na kuhuruka. Yes. Riu ekunjuragia ati waguo gwika atia na andu tacio Saimo aturatira muka hau ale ciana amaturanirio muka ciana waguo gwika atia nao na kiateka na mwene gicicio kindu kia mbere ni atiriri itha ngari ni thia kana ndithiaga ri ngari ene no nginya replace gicicio itha ni thia iyo ni step ya mbere agicoka gwicira ya gwika na yangi ndemwirire atiriri unjire kana ndi mwirire uru nyambire ndamuria kana na mbeca cia kuriha gicicio anjira ndari no ethire ndakimwira wega ni atiriri umuthi ona ndagatinde akiinuka ku ethe handu hangi angika atia angiigirira nginya hindi ria akona mbeca ciangi mundu ucio ndinamuteithia tondu aiko kuma rocire matire maramwira ri imagine uguo ni kuona monire ndari hatire bata wa gutinda makimwira yes hatire bata there is no need ya gutinda matiramo value matiriri ihe cia mutumia uyu ni cioraga ngari gicicio nwanyita mutumia uyu ndari wira muthuri uyu niwe wi wira niwe wetereirwo arihe ni thaa 11 niguo arahurirwo ni mwene ngari gukuria kana no iguire kana ni wirirwo ageciria hihi wi nyumba amuikuruke mwike atia mwaranirie nigetha kwire gicicio ni kia mbeca cigana kana kuria ugugikiona angikorwo nduri iguragwo kana kuria ugukiona nawe mbeca cia gicicio nduri what are you supposed to do? Yes kenjuga ni ukugeretie kumuteithia no ni kumute umuteithia dinamute tondu riu kiria gucokeke ri onokorwo na igwa mutumia uyu wake no muharia wa biacara kana ona ndoi kuramata biacara igiri akiharagia ri ti ati ni kuga ati uyu akoma nja riu ndakwaria
mutumia ati ndakwaria kwaria ki riu kwambiriria kunegena na kwambiriria kugia muthuri uyu. Two wrongs do not make a right. Yes, so sleeping outside will not make mwana wa mutumia. Ni mwana wa mutumia. Two wrongs do not make a right. Atire ndona njira ngari ndoragirwo gicicio. Ithiti muthuri ugutaithagia we. Tathikiriria na ndikana atiriri. Wona ndio roka mwana wa mutumia ndikira muthuri. Tathikiriria. Mutumia ndana mwira. First mistake. Yes. Thitiguo. Acokete tondu riu ni ndamwira ati ndakainuke ri. Athi nigetha ethe mbeca ena thayu. Tondu ringi na ringi by the way no uri ona kihiki hau giaku ukambiria kuona akana ti giaku ona toguo nduri no kona mahasira macio ukiguthe gikue yes muri okou by the way ringi ni kiaguithia thani akane giaka atia kwe maundu wendaga ukamba kwehera no ngikona mundu tocio atuikite ati ni aranjetha ri of other people atigite JJ na ari angiri kuga acio matimukinyite kumutaithia ni kuonania mundu ucio uri arenda kuigua no ndingimuhe aya angi mahana tawe ni no kwa ni ko mai kimurire tene kindu kia mbere iza kan ni ate undu wingi wothe wambe wethe bia cia kwamba guthondeka gucokeria no gwa ndimwirire no ndamwira atiriri ndagatinde agiciethe kou yes aume ndungiikara thiurukirio ni thu ciaku na no wega urageria gwika you cannot perform yes acio ni andu mamuirite tondu no kona ici ciake ona tondi na kimure no kona ingi ni ihene ne cio nginya kuhuthira thimu ni ingi mwihurire gwaku gutire ciana ciaku na githitio kuhuthira thimu yes na githima ti kumuhurira na makimwira dadi ne tuoraga ngari ene gicicio ukarega okire ino katene mobole okatane ino katene wone ora tuoraga ana gothi kumara kamurage ndambe guthana cuba ya soda guikageria kamau ema guikageria kamau ehera agola gicicio kia mbere he's gonna pay yes he's going to pay yes these are the damages maundu maria by the way ciana ciekaga and for a sin tondu ringi na ringi ona nduma na mubango ucio ndukuonete undu ta ucio ugigukora yes nduri na ndukubangire mbeca ta icio na riu wambe umenye ati wina nginya riu hasira thiini waku yes tondu kindu kia mbere no urakira hau ukaririkana ati agikorwo nyina auma kuu na ndanakwira undu ta ucio hanikite ati etereire umire wira nigetha ukiakwire ndui kwi maundu waguo kwirwo immediately nigetha ona warie na neighbor we mwene ngari tondu no ugukimuhurira umuhurire ti bia kuhuragire na iye ciaku nicio ciuragire ngari umuhurire ukimwire mani ni ndaigua uria gwathie reke nyumire wona ndokari ni ngurora wikaire twike atia twaranirie tondu ni werwo no ta imagine mwene kuragirwo ngari ni urakuhurira aragukua atia kumwira ati ona nduiguite undu ta ucio akamenya ona mukogwo ona mutumia wake ona uti undu amwiraga mutiaranagiria uti undu akwiraga ona thia akwira muka tiga uga ndi tuko tuhitanitie acio ni mofaya ni mofaya acio